Kule mwana wa Kariobangi, asante. Gikonyo wi thoko ya Kayole, thengio muno Peter Mogo Muigai. Na uratwira ati uratuthikiriria wi kule mwana wa Dagoretti Market, asante sana. Mundu uretwo wa Itheka wi kule mwana wa Kikuyu MC Buru Ebeneza wi kule mwana wa Uthiru aciothe maroiga me mitambo-ini no ageithio ni muheshimiwa Rigathi na acoka njira maundu maingi uraria no waririe studio tondu kuria ground yanga no kureme kwariria maundu ta macio na ngwiciria kale kala tina twari ni studio rather ni ya station iriku ate haria matha itwari maundu macio tukimaria ri okay ni station iriku aya dake gokinyagio tondu eke ngwire bwana gatonye mundu ni etikire na mundu ni etikire kurungwo gutire mundu kimenyi uteru maundu mahingicana ri geria kamweke ona uri nako bina mieri ino etigarite ungimacokia na at least wike kaundu kerahirwo no angikore urenda ati gutu ati ni macindano ma weru nawe mau gitwika no makahinda kanini okay tuthire tuine gicigo kia Mount Kenya kuria kwena ritana ria unyitaniri riu na wako wahutiriria uguo no by the way Mount Kenya kwa tukire tuina kingpin koigire mweru mundu uria ati ukenda guka Mount Kenya no nginya acha gatonye twari na horo cio ona tukikiaragia maria mangi na wagire kunyitwo na njira nditu muno tondu muthuri ucio araugire niwe muthamaki wa Mount Kenya region. Yes. Niwe riu mutongoria o uria tugaga ri ni wageire uria tuhete wira jukumu ya gutunyitithania turi ruriri ni wamwagire gitio riu ukinyite ugakinya riu miario no umikinyie hau ni na ruo tondu mugikuyu ri tari turari uhoro wa utamaduni turari thiguku muthenya wa ira. Yes. Utamaduni ni culture. Culture itu ri na nikio twari kinya na thimu tonga kagutwika mucii gatikate gatikate mugeni gatikota yomweni gatikaka omweni tukauga mugeni ni ruwi tukauga ona mucii mundu ri umenya ati muroki ni murari maundu macio mothe mari makuga atiriri ado community iri uria iri no nyende mundu amenya atiriri uhoro wa uthamaki wa Gikuyu-ini kana wa Mount Kenya ri ndukoragwo ri uhoro wa kura. Okay. Mundu uria tunengeraga kana unengeretwo uthamaki ni mundu muitiriria maguta oki uria muthamaki wa Israeli itagiririo maguta akanengerwo muthigi atongorie ruriri rugakinyanira maundu mogaciru majiarwa na jiarwa igoka koguo akoragwo akinyitirira maundu ma kibiacara akanyitirira maundu ta macio ma culture to make sure mari solid akanyitirira maundu maria ma kunyitirania andu na kumatua na relationship yao kana uria mari nyitanagira na andu riri iria ingi koguo horo ati toni kwagia no horo wa githurano ukinye riu handu wite riu nie muthamaki gwiciria no coke andu aya oraigwa makingeithia nio magucoka mongerere mauge nima mundu kuona kwenda undu guku ni okagire through we kuigwa gikundu kiuga ati handu kuona kafuti mwena wa thiini hau ndio ndona andu acio makinyite and it is very sad ucio na ti undu na ni andu na nikiorona kinya ki culture itu andu ni mareciria ati wathi kuhangira makuri no wike maundu marakiukana no horo wa culture na haha ni gwenda kinya athuri a kiama athuri a Kikuyu Council of Elders ni no nyende kumoria oguo miarie yo ri o maramikuire atia tondu uhoro beyond uhoro wa utongoria thiini wa political culture itu ri i safeguard na values itu ikoragwo no uhoro wa uthamaki ni umwe wa
ituge iria ikoretwo inyitiriire ruriri. Yes. Koguo mundu mugeni angiuka tondu ari na andu akumugiriria moke makiuge riu no niwe muthamaki witu ri. Riu ndirona tukiri hau ni twakira mihaka. Wow, okay. Tukinyie ndete hau. Tuke horo wa no njende oererwo ni acio. Yes. Acio nio tunegerete nio custodians a culture itu. Matwire interpretation yao na miario teo. Okay. Tukuiguria mekuga athuri. Miario yao na mwerekero megukiruta. No ne toke kiundu giki kia Mount Kenya Unity. Ndo no ahutiriria. Ndona gikinyanira tondu nĩ ta maita maingĩ tuthiaga ikinya rimwe mbere tugacoka ta merĩ thutha mara tuka gucokanira mwena uyu niki kiondo gikanaka kigomomokire mwena uria ungi Mwana gatonyere ngwenda wambe uria rais na tumenye atiriri uhoro wa gucokanirira gwitu turi andu a Mount Kenya tutiracokanirira o uguo ni undu wote. Okay. Dirikana kinya thi kumo guku turi gitaro-ini giki kia East Africa. Tugite na tukagia no horo wa kindu gigitwo East Africa Community. Yes. Tukagia kinya na bunge iracirira maundu ma East Africa itagwo IALA, East Africa Legislative Assembly. Yes. Ungithie kinya thi iria ingi andu mararia uhoro wa gucokanirira. Na ni undu wa kumenya atiriri ati itaritari ndundu rihura onaki. Tigumemwe. Na thiini muno wa hau ni uhoro wa giuteti. No tugiuka uhoro wa economics already tari counties cituri ciwakaga iria block. Yes. Ada kindu gitagwo Sereb itongoragwo ni governor Mheshimiwa Kimemia wa kuria Nyandarua nenyitite counties ciothe cia Mount Kenya 10 nigetha igakorwo ikiuga atiriri ni atia tuikaire na tungitake kindu kiria gitagwo advantage yakio. Yes. Tuli ati kiri guku Nyandarua ri gitirani dikireplicate Nyeri ka kireplicate Meru na o Meru no makona undu ungi. Yes. Na muno ni ke uchumi na maundu maria mangi. Koguo ri akikorwo ni turona hena need na ni tugituonete need ona tugacokanirira tukajia gwika maundu na tukagia na policy imwe ya uthii wa na mbere wa counties citu ri then oka uhoro wa governance. Yes. Kana uhoro wa giuteti ri nigetha to safeguard maundu macio ri ni turani dio na ituko twina ki twina unity yo. Yes. Tondu maundu maya matingiariririo amu mariririe mwena uyu ari angi mariririe mwena ucio ungi. Na ni nyenda gukuririkania kaingi gakwira ona andu aria tumanagwo nao ka makauga riu ni twathie na guku na ari angi makauga na kuu kungi ni tuiguaniire undu umwe ati tutigash push agenda itu turi andu a kirima tugayukanite. Okay. Ni turani tuko twi hamwe. Kura oko ni nweroka 40% ya kura ria ikagio ni ithu tugaikia 40% yo ni yagirire gu count na ndiagirire gu count tu ati gutwike ni amaraheanire kura nyingi yagirire gu count kinya thirikari igithondekwo tuko twikuo interest cia andu aitu ciorimi ciohoro wa kindu gigwitwo mabiacara cia maundu maria mothe twikaga mogaciru ma kirima ri na mo makorwo ati ni maratekerwo kia na kinya kuria kwanagia na iria tugita historical injustice ta ciogai wa mbeca iria ronire ikiruirirwo haha Senate gugaikio kura makiria ma 11 na andu aya maretwo ni arata itu ri nio matongoretie batoni ya kuga mbeca itikagegere itikagayo uguo. Okay. Uria tungimenya uria tondu ona mutaratara uria twakiri naguo hingo ya twaia aria mwico ni wahandi ta wahotomio ni igoti no need ya uko twina kindu gigwitwo equity in gushare resource cia bururi ri iho na nikio ai watu kiugo horo wa one man one vote. Yes. One shilling representation itu no horo wa kindu gigwitwo ugai wa mbeca cia bururi to ni thiturage thondeka keki ino koguo ri maundu macio tutiko matiganiria magiriire andu manyitane tha ici. Okay. Ona tukinyitana na aria turinyitana nao ri turinyitana tukimeraga ati maundu maria turamuhe mari condition jitu ni mariku ni maya. Yes. Koguo ri hatire na choice ati tondu wore ciria wi wa murengo riku kana uyu ungi uguo macio ni maundu maria magire gukoma mari mukataba-ini. Okay. Na nikio raigua ngiuria ngoria atiriri we woka wa haica rori iguru ri
urakĩona maraubĩra o kĩongo harĩa igũrũ ndũrenda gũthiĩ rathuru atongoria okorwo nĩ atongoria arĩa ũrenda gũthiĩ rathuru nĩ Vibaraka arĩa wikĩtie mũhuko ũrathendũrĩra kanyamũ mathiĩ makauge koguo marauga ũrĩa ũngĩenda ũgacoka ũgatũhenia atĩ wĩna kĩama gĩaku gĩa kũ-unify atĩ Kenya yothe gĩtarĩ tribal ndũkwenda ithuĩ Mount Kenya tũgĩe na kĩama gitũ koguo kĩrĩa ũrenda gwĩka rĩ voice itũ ndũrĩ na bata nayo ũrenda ũmĩeherie thĩinĩ wa table-inĩ ya ũtongoria ũtũhe atongoria na nĩkĩo ũraigua kinya nĩ kũbange kinya ũtũbangĩire kinya atongoria itũ arĩa atĩ magakorwo kuo oko wathiĩ Naikuru atĩ nĩ Mheshimiwa Susan Kĩka nĩwe gavana wathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga nĩ kũbangĩtwo Mheshimiwa Ngirici nĩwe gavana wathiĩ kũrĩa Embu nĩ kũbangĩtwo Mheshimiwa Cicely Mbarire nĩwe gavana konyo nĩ kũbange ithuĩ nĩ tũrĩ hinya kũbangĩka tũtingĩkuma thutha ũguo nĩ ona kũu rĩ ona kũu no kwĩhenia mũndũ arehenia ũgathiĩ kinya kũrĩa kũndũ so marabangwo nĩgetha ithuĩ magetĩkagĩria korathi chorus nĩ erendwo na nĩkĩo ũraigua atĩrĩ tũtigwĩtĩkĩrio tũgĩe na kĩama ka andũ maingĩre na kĩama na nĩ ngũrie kĩũria gatonye tarĩ tũtue ũhoro wa ũteti toyo wĩkuo wa Mount Kenya ka wa bũrũri wa Kenya rĩ tarĩ tũrũeta wathiĩ kũgũrana werwo nĩ ũrĩa wathiĩ kũgũrana gwake atĩrĩ wa mbere bathi ĩno nĩ egũgũkua ũgĩũka ũthoni twakinya athuri aya nĩo mũgũcira nao gũkũhe athuri no kinya ũkũhe athuri a gũcira nao kana ethurĩre rĩu atĩ ndĩrenda gũcira na gatonye kĩngĩ-inĩ ambie hehere ũkoria we wethurĩra andũ ona ũthoni wa mũgĩkũyũ nĩkĩo wĩiguaga ikĩrwo atĩ nĩ icoke thutha ciũke igĩgate ikĩhũraga honi itue rĩega ĩgacoka thutha yũke ĩkĩhũraga honi nĩ kĩama gitũ kĩrĩa twĩkuĩte nakĩo ndiũga nĩ wanyita ndanyita rĩu tũkĩarĩrĩria rĩ nĩ andũ mokire manyitwo na gĩtĩo kĩao manyitwo ũrĩa mokire na manengerwo kĩrĩa gĩ kĩao thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya ũguo nĩguo tũrenda na mũndũ ũgwĩtĩkĩra ũguo rĩ then nĩ wĩkore metha-inĩ ya atongoria itũ tũgĩikara nake tũgĩcira tũkĩũrania ciũria no ũrĩa ũtakwenda ũguo rĩ o ũguo ndauga ũrerũgamĩra ngari igũrũ ndĩrenda kwaria niĩ na mama mboga ndĩrenda kwaria na mwanake mũndogo biacara ndogo na nĩma nĩ wega kwaria na andũ acio ona ithuĩ tũkĩaria niĩ ndĩ mũgambo wa andũ acio andũ acio ona ndingĩrũgama ũmũthĩ njuge nĩo ndĩrenda kũ represent nĩo ndingĩhoya kura koguo rĩ maũndũ marĩa tũngĩnengera atongoria aitũ tũmere maũndũ maya nĩmo tũrenda mũrũmĩrĩre kinya makahinga rĩ no mũhaka nao methe njĩra cia kũmeka nĩ meka atĩa nĩ mahinga no ndũngĩũka ũrũgame ngari igũrũ oe kura citu atĩ mama mboga nipe kura mũndũ wa boda nipatie kura ĩno nĩ thirikari ya mtu mdogo wathiĩ kura citu rĩ tũgacoka tũkũrute kũ ta njũria kana nĩ maandamano tũgagĩkaga State House tondũ wokire gwitũ na kĩama gĩaku no kĩhoya kura nĩ maandamano tũgagĩkaga kana tũgathiĩ Uhuru Park nĩgetha gũtuĩke nĩ watũhingĩria maũndũ maitũ angĩkorwo ndũrenda tũthiĩre mĩtaratara ya atongoria itũ arĩa tũngĩũria kĩũria kana marĩ na kĩndũ gĩtagwo maica mothe mendaga stick and carrot atĩ ona mwana rĩrĩa waigua ĩkoũ kana kĩboko kĩboko ĩkoũ woe rĩwandi ĩrĩa no ndũngĩũka atĩrĩrĩ hei no tũhane ta ũrenda gũtũbũgũgia no ũhoro ũcio atĩ rĩu nĩ euphoria atĩ rĩu no nyamũ ĩno no mbarũ alafu mweri kenda kuma mweri kenda rĩu twambĩrĩria hau mikakati itũ rĩ ĩrahingĩra ha igokĩra kũ andũ aya ũguo ndakwĩra kinya aya marathiĩ gũtũtetera toĩ ũrangeithia rĩ kũrĩa mathiĩ kũrĩa Kĩereni ndakwĩra kũrĩ arĩa maingĩraga nyũmba magagĩcira maũndũ marĩa fine na waya makoragwo hema-inĩ rĩu akũnyita andũ ũgeni nĩgetha moke mamarĩria ũndũ ũcio nĩguo makĩtonya na andũ makarĩ insiders ti insider nĩ aya ũrona rĩu nĩwona ta mũthuri ũngĩnjiguire mũkĩgweta kĩroko wana kũrĩa ũgwĩtwo Kĩtero na arĩa angĩ acio nĩo mekũrĩa nĩo marabanga thirikari na nĩo ona nĩ maikaragia makamekĩra carpet
akagwa kuwe ndirona ta tũraheo support muno na ndũngĩkĩhũra andũ support reke ngwĩre ate magakatia maikaigwo carpet gũkũ nĩigua ũrĩa andũ meragwo atĩ rĩu gũkambetwo nĩgetha mũrio nĩkĩ ta rĩu kwarĩ na haro nditũ mũno gũkabĩrwo gũkabĩrwo ta rĩu kwarĩ na haro nditũ mũno atĩ Raila angĩaria atĩ Karatina angĩaga kwaria kaĩrĩ ya mũndũ thititũ ithuothe na thitio kĩatwĩrĩkĩria agũtwĩkĩra thirikari-inĩ yake na tũmũrie ũrĩa maratwarana na mheshimiwa Uhuru na nĩtũrona nĩ kũrathiĩ wega na angĩkorwo hau nĩ tũrona hena kamweneni rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma twage gũthiĩ hau atĩ wĩcirie atĩ kũrĩ na ũndũ atĩ wĩkuo ũngĩtũma atĩ rĩu we ta atĩ nĩ wohanirio na ithuĩ wohanirio na kĩ angĩkorwo ti interest citũ ci mbere na andũ arĩa wĩkĩrĩte harĩa mbere nao handũ ha interest citũ nĩ ciao ndiĩ kana nĩ ũranyita ũgacoka maũndũ mothe moru makuruhanio atĩ weru angĩhũrĩrwo thimũ mũthĩ erwo arĩ na kaũndũ agĩire gwĩka na nĩ ka kĩwatho ona kaigoti kana gakĩ tĩ ndeng'ere kereni ndũcoke mabuku-inĩ maku wĩke atĩa wacitangwo rĩ na ũracitangwo na facts ituĩrĩtio nĩ andũ athomu na makaheo responsibility ĩyo nĩ thirikari gĩkĩ nĩ kĩũru na gĩkĩ nĩ kĩorire rĩrĩa wanyitĩrĩire ũtuĩkĩte nĩ wanyitĩrĩire Nyĩrĩ mũgĩka maũndũ na maya bilioni 12 ikaingĩra ma account maku ikiumaga nĩtwagũcitanga ona nĩtwa freeze account ciaku handũ ha woe mawakiri mũthondeke ũira na inyuĩ mũmere nĩ 12 nĩcio kanoni ũrĩa tũrĩ very hard working ithuĩ andũ tutanokomaga nĩ ũrĩa turutire wĩra ukimonie no rehe ũira ũcio ũtware kũrĩa igoti-inĩ rĩ urenda ũrũge mwena ũcio ĩ uge sisi tunaonewa kisiasa ugiakithagia tumĩaki badia kũrĩa mathira mũndũ nĩ akue mũrigo wake ketũrĩkie na ndeto ĩno ndeto ya succession especially gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya kũrĩa andũ maroiga president ndarĩ na wĩra wa ndeto ĩno ona abatie gũkorwo agĩkirĩra andũ oro ũguo andũ metware angĩ maroiga president nĩagĩrĩirwo kwarahũka tondũ nĩoigĩte nĩ ngonia andũ gacĩra tũgathiĩ ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa balance ĩno ngwenda kuga atĩrĩrĩ Kenya korwo nĩ kambuni bwana Gatonye rĩ ĩngĩhana kĩo ta Safaricom atĩ kuma mũthenya ũrĩa yakirio ũguo rĩ mũthenya ĩngĩhora tu ndagĩka ithano rĩ Kenya ĩngĩkuwa ĩrĩ na crisis no ndiuka no anyita atĩ ndĩngĩ bũrũri ũyũ rĩrĩa wakirio ũguo wĩtagwo Kenya rĩ ndukahorio tondũ kũngĩhorio nĩ ũguo ndĩrakwĩra nĩ crisis nĩrĩa gũkĩra thĩna tũngĩrora korwo nĩ ihenya rĩrĩa rĩteng'eragwo rĩ no ũtongoria warĩo rĩ Kenya nĩ ta ihenya rĩrĩa rĩtagwo relay no ũtongoria warĩo atĩ ũyũ akĩrĩkia akaneanĩrĩra kĩ kamuti ũyũ ũngĩ akoya agateng'era hake akanengera kĩ ũcio ũngĩ ĩno reke tuge nĩ relay ĩkuo to eternity kinya harĩa kahinda gakinya bũrũri wa Kenya ũtuĩke Ngai nĩ auga gũtirĩ no for as long as wĩkuo rĩu ihenya no rĩgwĩka atĩa no rĩgũteng'erwo ũngiumenya ihenya rĩu rĩtagwo rĩrĩ mũteng'eri wa mbere ka wa kerĩ ka wa gatatũ kana wa harĩa gakorwo rĩ ũrĩa agũthiĩ rĩ nĩ ũdeterminaga kinya ũrĩa andũ acio marabia yes agreed nĩtũranyitanĩra koguo rĩ tũkĩaria ũhoro wa Kenya rĩ tũraria tumĩte kũrĩ thirikari ĩrĩa yoire independence ya mũthuri mũgathe marehemu Jomo Kenyatta makinyitanĩra na atongoria arĩa marĩ kuo gwa kahinda kau magĩkinyia Kenya harĩa mamĩkinyirie abruptly rĩ agĩkĩehera mũthuri ũyũ wĩtwo Moi nake akĩoerera agĩtindĩka agĩcoka na akĩnyitana na andũ marĩ culture ndiuka ũrĩ wona ta December rĩrĩa macungwa kana mĩtĩ ĩno ya maembe ciarĩte wega kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ handũ ha gũtinda ũkĩnũga kana kũhaica mũtĩ na no ũgwe rĩ kawethe ngathĩ rĩ mũtĩ ũyũ tũtiteme tũrĩe matunda tũrĩre thĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ũguo culture ĩyo nĩma
na andå acio rä rä a manyitire Moi å guo makimwanjia kå muonia njä ra rä mä tä ä mwe matemire kinya å må thä ndä rä yathundå ka ä mwe rathundå rwo nä Uhuru ä gwä twa Rivertex na kå rä a kå ndiä kana nä wanyita gå temera mä tä marä re thä na kinya rä u matirä marathira kanja ä yo ä rä o kuo ndä kä rä na andå acio tå tigå coka hau må no tugä atä rä rä koguo rä gå kä hotokana ta kwa hotoma tå gä å ka 2002 Mwai wa Kibaki akioya akioya bũrũri wa guaga na wathiaga na thĩ wĩra wake warĩ ũrĩkũ wa kwamba gũcokia bũrũri harĩa wagĩrĩire gũkorwo wa kerĩ nĩgetha tũtikaie ũgekora na kũu thĩ rĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo road map ka kĩndũ gĩtagwo blueprint na nĩcio wĩiguaga kambuni ta ĩyo ndakwĩra Safaricom ĩtagwo strategic plan gũtirĩ ĩtarĩ all the blue chip companies ati ithuĩ tũrĩ kambuni tũrenda tume haha mĩaka ĩno 5 kana 10 ĩgĩthira tũkorwo twĩ haha na ĩtanathira rĩ makareview harĩa makinyĩte magathondeka ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere na hau na nĩrĩo Mwai wa Kibaki athondekire kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 na agĩcoka akĩnyita kĩndũ gĩgwĩtwo the new constitution ĩno ya 2010 koguo rĩ twauma ũhoro wa katiba ĩno njerũ rĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki akianjĩrĩria miradi ya infrastructure ya maũndũ marĩa mangĩ-revive bũrũri na magĩkĩrwo hau 2030 Mheshimiwa Uhuru nake aingĩra thirikari rĩ ndarĩ atĩ rĩu ũrĩa tugiranĩri rĩ ndacokire atĩ rĩu nĩ twambĩrĩria ihenya ritũ tũthũkĩrio mũcinga rĩngĩ nĩgetha tũhane nĩ hingo tũranjia rĩngĩ hapana oereire hau akiuga Vision 2030 rĩ ĩna maũndũ maya na nĩ maũndũ maingĩ akĩmasummarize na nĩ moraigua tũreta big four ndwĩka twĩ hatũrĩ hamwe kinya hau hamwe mũno twambĩtie ũhoro wa universal healthcare ĩno ĩratongorio nĩ Mheshimiwa Mũtai wa Kagwe nĩonire kinya nĩ arathondekire nyamũ ya kũ facilitate ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo bill na mbunge tũmĩcokerie ngatho nĩ ũndũ wa NHIF gũgoka ũhoro wa agriculture food security kĩrĩa gĩgũtũma andũ mahũne matikahũte rĩngĩ na kĩrĩa gĩatuĩka excess kĩendio na gĩkĩ gĩa kwendio rĩ gwatuĩka kwĩna industries kũgĩe na industries kĩkwo value addition nĩgetha bũrũri wa ũthiĩ na wambĩrĩria gũkũra na mawĩra ma youth moneke finally rĩ ndũgatuĩke ũthũkũmagĩra o nyũmba nĩgetha ũkorwo na saving atĩ wathũkũma mbeca ciaku nĩ ũracigaya kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo affordable housing na mũno ona housing ĩyo ĩkorwo nĩ kũnwa nĩ nyũmba koguo rĩ akĩoerera mũtaratara ũrĩkũ katiba nayo rĩ ĩkĩrĩ na maũndũ mamwe marĩ mega mamwe matigĩrĩirwo no ririkane Mheshimiwa Mwai wa Kibaki akĩruta wĩra rĩ mũndũ wake wa mbere ũrĩa warĩ haha arĩ finance minister na arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo deputy prime minister harĩ kinya rũrĩrĩ rwitũ tũkĩrora rĩ nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa next mũnene after Mwai wa Kibaki koguo maũndũ maya makĩbangwo mothe rĩ eha na nĩ wora ma implement koguo nĩ acoka atigĩrwo bũrũri angĩũka rĩu auge nĩ ambĩrĩria na kũrĩa rĩu rĩ na hau nĩho ngwendaga rĩu tũkinye rĩ andũ arĩa manyitĩrĩire ũhoro ũcio wa road map ĩno yathondekirwo nĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na mũthuri ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga arĩ prime minister rĩ nĩo the strategic plan ka kĩndũ kĩrĩa gĩgĩtwo long term plan ya harĩa twagĩrĩire gũthiĩ ta bũrũri wa Kenya tũgacĩre ũrĩa warĩ deputy prime minister rĩ nĩoka eka atĩa atindĩka na athiĩra raini ĩyo na kũrĩa kũranindi gũkarambatwo nĩgetha tondũ kwarĩ na maũndũ matarĩ marĩa metagwo unforeseen circumstances kinya ta ũhoro wa covid ũkona nĩ amateng'eria ta rĩu kũragĩire ũkona atĩ within no time Nairobi nĩ yagĩa na mathibitarĩ 27 rĩu ũndũ wa ihenya tondũ covid nĩ yatũma ũndũ ũcio wĩke atĩa nĩ ũranindi gũteng'eria no ĩrĩ within o kĩrĩa ugĩte kĩa mbere kĩa universal healthcare koguo rĩ succession ya Kenya tũgĩerekera mwaka twerekeire rĩ wa mbere mũgathe Uhuru agĩkorwo arĩ na bata nake wa mbere nĩ kuga atĩ wĩra ũyũ manjirie na Mwai wa Kibaki nĩ aũruta nĩ akinyia harĩa akinya na nĩ anengera baton ĩno mũndũ ũtagũkinya harĩa atĩ auge atĩ ĩyo na tũtige gũteng'era rĩrĩ nĩ tũthiĩ tũgateng'ere marathon mũndũ gũthiĩ na mbere nake so
koguo ri akinyita horo ucio iyo niyo interest yake ya mbere ati wira uria araruta ndugana twike wa kuhotoma toci ndakwira wa kwa hotomire mathira ni undu wa utongoria muru wa mundu utetikiria ati tariu ni wira uria ndakorete wa muthuri ugwitwo Maina mweshimwa Maina wa Kirinyaga wa mweshimwa Gachagua ri ni ndarikirie maundu macio ma dispensary na kuria Cieni kuria Gacuku Polytechnic kuria Lagati Secondary ngeka maundu ndi maria ndakorire manjiriirio niyo ngirikia na ngajia makwa koguo ucio niguo utongoria. So one of the things kiru kiria mweshimwa Uhuru angikona fatana kio thiini wa succession ni mundu u consolidate gains iria ciothe tumigite ta bururi kuma independence kinya haha ri tweheretie mistake iria twana make ri mundu ukuhota guci consolidate na atwarithie na mbere. Okay, sure. Ucio no wa mbere. Wa keri mundu ku ensure stability ya bururi wa Kenya. Na stability ya bururi wa Kenya ri ni andu matige kurora tariu uhoro wa migunda guko tariu uraigwa ati kwina haru iraru okonta kudara Ethiopia na kuria kungi very unfortunate na ni yagirire address ona niguo tureria mweshimwa ugwitwo Matiang'i ni gwikwo ria wothe kungiko andu aitu matige kunyamarika thiini wa kuria mari na one of the agendas iria twagire uko ikirorwo thiini wa bururi wa Kenya ri ona tugithoma kindu gitagwo economics ni kwa ina kindu gitagwo factors cia production ti maundu maria matumaga kugie no gaciru wa kana ukuria wa economy habere ni migunda na ni land kana resources iria natural maundu maria utarani diku mekuo wa keri ni kindu gitagwo capital wa gatatu ni kindu gigwitwo riu wonjoria na entrepreneurship iria andu menayo na kindu gigwitwo labor maundu ma mothe no maka manyitithanio nigetha maritu mabũrũri ukuri nitige kuonwo migunda ati twaragi uhoro wa history ya migunda ati guku kwari kwa ng'ania guku kwari kwao maundu macio twageire kinya teneria turagia nayo kinya ya migunda ekerini orisis yageire kudwell muno na riri woya mugunda uyu wa kwira woyo no agatonye kana urekira ati are you taking it if kindu gigwitwo factor ya production koguo ri stability ya bururi no muhaka ihegitio maundu mariku na macio ni njowe mweshimwa rais ena fatana ku make sure successor wake ni mundu utagucokia kuria tumite tariu he mundu ndaigwiria akiuga ona ni ndingioya wathani tariu andu aguku guothe andu aria mekuma guku Kitale gwambato guo guthie na guku Cherengani mangiehera othe tondu guku kwari gwa Pokot weri urari yo ni kindu gitagwo hangover maundu historical matari na value marongerera na kwi handu tugakinya thiini wa bururi uko ni maundu macio ma migunda tutige kumarora from the face value tondu migunda tungithie riu tukinyite tari haria China ri ki population ndi we ono kenda ati ni wagairwo ni na twambiririo ta guku gwitu central uthiaga ugakora mucii wari na eka 10 kwari na ciana 6 mundu akaheo eka imwe na nuthu ugiuka kuri generation yengiri ucio nake aina 6 kwi handu hagakinya uhoro wa migunda yo ndingigaika koguo ri no iri factor ya production ni uriroraga mugunda ati ona to muhaka ugure ati ukowe ati wina nyamu ya twitaga title no uthi ukombore ukimenyaga no to uria wandikite mundu iyo woete gweta factor ya production so turenda mundu ucio kurora maundu macio koguo ni njui president arenda fatana maundu macio ma riri wa go safeguard gains iria ciku cia Kenya ku make sure kwina stability bururi-ini na ku make mu Kenya aigue ni mu Kenya o hari ari na kuria aumite na ku unify andu not kumania na tribal lines ati ukiugaga aya nia ati guku muri ni kwa that will not help. Okay, all right. Mushimo mathaa makwa ni mathira he maundu maingi muno ngwenda atwarie na kejuke nigetha tuko tukirikireria tondu ndaigua andu aitu ni maregete kwiyandikithia taiki ya kura ngwenda gobikia muhwande toine yo tuyoka kurikia na ndakwira itinga ria wire ni itinga riretwo John Tia ni itinga au gutari kundu ritangihota kurutira wira kundu kwiria kwi mai maingi kuria gutari mai kwibura gutari mbura ni itinga rina technology yake ri gutiri ona murigo ritangikuwa na wira ciringi 300 na 700 we ni ukuma na itinga riri urutaga wira mbeca icio ingi urihege pole pole itinga riri kendio ni kambuni no iretwo Masco Kenya
na nä manyitane na bengi itiganĩte koguo angĩkorwo ndũkinyĩtie mbeca ici wathi nĩ megũgũteithĩrĩria na magũteithĩrĩrie kuona bengi ĩrĩa ĩgũgũteithia nĩgetha we wĩgĩre itinga rĩrĩ ngĩũka reke ngũnengerie namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Masco Kenya thaa 4:8